Mũthikĩrĩria harĩa ũrĩ nĩ ndakũgeithia. Ĩtĩkĩra kũnyita ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ harĩa tũcemanagia o kiumia o kiumia gũthoma kiugo kĩa Ngai. Na rĩu tũroka kũhinga mwaka na lesson ĩrĩa tũrathoma ya mweri wa Oktoba, Novemba na Dithemba mwaka wa 2025 nĩ morutani ma wĩtĩkio kuma kũrĩ Joshua. Morutani ma wĩtĩkio kuma kũrĩ Joshua, na ĩno nĩ lesson ya 12 nayo kĩongo kĩayo nĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa tũrathoma tarĩki 13 nginya tarĩki 19 Dithemba mwaka wa 2025. Mũgambo ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũthomera na gũtũthomera ona lesson ĩno nayo nĩ wa Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Nĩ tũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Ngai witũ we mwene hinya wothe, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ gũkorwo twĩ haha tũkĩigua kiugo gĩaku o rĩrĩa kĩrĩiguĩka. Mwathani tũrathime o harĩa mũndũ arĩ no mwĩke wega, tũhe gũtaũkĩrwo, tũhe gũkindĩria, tũkorwo twĩ hakuhĩ nawe na maũndũ-inĩ mothe twakũhoya ũtũrathime na ũtũtongorie. Twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ, amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 12 mũthenya wa thabatũ mweri wa 12 kana Dicemba tarĩki 13 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ mwĩhokeku. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici. Joshua 21 kuma mũhari wa 43 nginya wa 45. Timotheo wa kerĩ 2 kuma mũhari wa 11 nginya wa 13. Joshua 23 Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 10 na mũhari wa 19 na gũcokerithia maathani 6 mũhari wa 5. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa Joshua 21 mũhari wa 45 ugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩrĩkanĩro o na kĩmwe kĩa maũndũ marĩa mega Jehova aamerĩire gĩtahingirio. Ciĩranĩro icio ciothe nĩ ciahingirio. Mũthikĩrĩria, Rĩrĩa John F. Kennedy aaragĩria Amerika akĩamũrwo thutha wa gũthuurwo, mweri wa Janũarĩ tarĩki 20 mwaka wa 1961, mĩario yake yarĩ na ciugo 1366 tu, no nĩ yatigire rũũri rũtangĩtharĩka meciria-inĩ ma Amerika. Rĩrĩa eekĩraga bũrũri wake hinya ũrongorerie maũigĩrĩrĩki mao handũ ha moguni mao augire ũũ, Na thamiri njega ĩrĩa nĩ kĩheo kĩrĩa tu tũĩ na ma nĩ gitũ, na historĩ ĩrĩa nĩyo mũcirithania wa mũico wa ciĩko citũ, nĩ tũthiĩ na mbere gũtongoria bũrũri ũyũ twendete, tũkĩmũhoya kĩrathimo gĩake na ũteithio wake, no tũmenyage atĩ gũkũ thĩ wĩra wa Ngai no nginya ũkorũo ũrĩ witũ ene. Rĩrĩa Joshua mũtongoria mũkũrũ wa Aisiraeli onire atĩ aarĩ hakuhĩ mũthia wa ũtũũro wake-rĩ, nĩ aatuire itua kwarĩria atongoria a bũrũri na a Isiraeli, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua 23 na Joshua 24. Joshua 23 ĩrongoreirie makĩria ũhoro wa rũciũ na ũrĩa Ngai athathaiyagwo ĩrĩ yothe. Joshua 24 ĩroraga mawĩko ma Ngai ma wĩhokeku ma tene na muoroto wa gũtua itua rĩgiĩ nũũ wika wagĩrĩirũo nĩ gũthathaiyo, na nĩwe Jehova. Kiumia gĩkĩ tũgũthoma hamwe mĩario ya mbere ya Joshua, ĩrĩa aroraga ũhootani wa Isiraeli wa tene, na oho akarora gacĩra ka uumithio ka Isiraeli ya rũciũ. Ĩno nĩ lesson ya 12, mũthenya wa Jumabiri, mweri wa 12 kana Dicemba tarĩki 14, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ, Mothe nĩ maahingire. Mothe nĩ maahingire. Thĩinĩ wa Joshua 21 kuuma mũhari wa 43 nginya wa 45-rĩ, nĩ mbica ĩrĩkũ ibuku rĩrĩ rĩheanaga ya Ngai? Nĩ atĩa ciugo ici citaragĩria to ũhoro wa bũrũri wa kĩĩranĩro ũrĩa wĩ historĩ-inĩ, no nginyagia ũũma wa ũhonokio witũ ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 2 kuuma mũhari wa 11 nginya wa 13? Nĩ tũthome Joshua 21 Kuma mũhari wa 43 nginya wa 45 riugaga atĩrĩrĩ, Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩhe Isiraeli ũhurũko mĩena yothe, o ta ũrĩa eerĩte maithe mao na mwĩhĩtwa. Maarĩkia kwĩgwatĩra bũrũri ũcio ũgĩtuĩka wao magĩtũũra kuo. Nake Jehova akĩmahe ũhurũko na mĩena yothe o ta ũrĩa eerĩte maithe mao na mwĩhĩtwa. Gũtirĩ thũ o na ĩmwe yao yahotire kũmetiiria, nĩ gũkorũo Jehova nĩaciheanĩte moko-inĩ mao. Gũtirĩ kĩrĩkanĩro o na kĩmwe kĩa maũndũ marĩa mega Jehova aamerĩire gĩtaahingirio, ciĩranĩro icio ciothe nĩ ciahingirio. Rĩu nĩ tũthome Timotheo wa kerĩ 2, kuma mũhari wa 11 nginya wa 13. Riugaga atĩrĩrĩ, Ũhoro ũyũ nĩ wa kwĩhokeka, atĩrĩ, angĩkorũo nĩ twakuire hamwe nake-rĩ, o na gũtũũra nĩ tũgaatũũra muoyo hamwe nake. Na tũngĩkirĩrĩria-rĩ, o na gũthamaka nĩ tũgaathamaka hamwe nake. No tũngĩmũkaana-rĩ, o nake nĩ agaatũkaana. Na tũngĩaga kwĩhokeka, we egũtũũra arĩ o mwĩhokeku, nĩ gũkorũo we ndangĩhota gwĩkaana. Mĩhari ĩno ĩkoragwo ĩrĩ gatũũrũ ga ibuku rĩrĩ na mathomo marĩo makuhĩ ma ndini. Nĩ ĩheanaga ũmwe wa maũndũ marĩa manene ma ibuku rĩrĩ rĩothe, nĩguo wĩhokeku wa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani, ũrĩa ũhingagia ciĩranĩro ciake na akahingia mĩĩhĩtwa yake. Gĩcunjĩ gĩkĩ gĩkuhĩ no kĩheanaga na njĩra nguhĩ ũhoro ũrĩa wothe wĩ ibuku-inĩ rĩrĩ nginyagia haha. Joshua 21 mũhari wa 43 yaragia igũrũ wa kũgaywo na gũikara bũrũri-inĩ, o ta ũrĩa wandĩkĩtwo icigo-inĩ cia Joshua 13 nginya Joshua 21. Nayo Joshua 21 mũhari wa 44 yaragia ũhoro wĩgiĩ kũhoota thũ ciao na kwĩgwatĩra bũrũri, o ũrĩa wandĩkĩtwo icigo-inĩ cia Joshua 1 nginyagia Joshua 12. Gũcokera gũkũ guothe kũroragwo kũgerera wĩhokeku wa Ngai. Aisiraeli no nginya hĩndĩ ciothe maririkane atĩ matingiuga atĩ kũhoota thũ kana bũrũri nĩ igai rĩao, tiga tu kũgerera wĩhokeku wa Ngai harĩ kiugo gĩake. Nĩ aaheanire bũrũri wothe ta ũrĩa twathoma thĩinĩ wa Joshua 21 mũhari wa 43, akĩneana thũ ciao ciothe moko-inĩ mao ta ũrĩa twathoma mũhari-inĩ wa 44, na kũringana na mĩĩhĩtwa ĩrĩa yothe ehĩtĩte ta ũrĩa twathoma mũhari-inĩ wa 44, ciĩranĩro ciothe nĩ ciahingirio ta ũrĩa twathoma mũhari-inĩ wa 45. Gũcokerwo gwa kiugo kol kana ciothe maita matandatũ mĩhari-inĩ ĩno ĩtatũ, kuma mũhari wa 43 nginya wa 45, nĩ gũtĩtĩrithagia o rĩngĩ ũũma wa atĩ bũrũri ũcio warĩ kĩheo kuuma kũrĩ Mwathani, na Isiraeli matingiuga nĩ magĩrĩirwo nĩ kũwamũkĩra. Nĩ Mwathani wehĩtire kũmahe bũrũri ũcio na nĩwe waneanĩte thũ ciao moko-inĩ mao. Ũhootani wothe wa Isiraeli no nginya ũnyitithanio na gĩĩko kĩa Ngai na wĩhokeku wake tu. Ũũ noguo o na ũhonokio witũ ũtariĩ. Ibuku rĩa Aefeso riugaga atĩrĩrĩ, Nĩ ũndũ wega wa Ngai watũmire mũhonokio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, naguo ũndũ ũcio ndwoimanire na inyuene, no nĩ kĩheo kĩa Ngai, na ti ũndũ wa mawĩra marĩa mwanaruta, nĩ getha gũtikagĩe na mũndũ o na ũmwe ũkwĩgooca. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Aefeso 2, mũhari wa 8 na mũhari wa 9. Nĩ ma nĩguo atĩtĩrithie wĩhokeku wa Ngai, Paulo ningĩ nĩ aandĩkire ũũ, Ũhoro ũyũ nĩ wa kwĩhokeka atĩrĩ, angĩkorũo nĩ twakuire hamwe nake-rĩ, o na gũtũũra nĩ tũgũtũũra muoyo hamwe nake, na tũngĩkirĩrĩria-rĩ, o na gũthamaka nĩ tũgaathamaka hamwe nake. No tũngĩmũkaana-rĩ, o nake nĩ agaatũkaana. Na tũngĩaga kwĩhokeka, we egũtũũra arĩ o mwĩhokeku, nĩ gũkorũo we ndangĩhota gwĩkaana. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 2 kuuma mũhari wa 11 nginya wa 13. Mũthikĩrĩria, nĩ atĩa wĩhokeku wa Ngai wa kũiga ciĩranĩro ciake ũtũiguithagia atĩ gũtirĩ kĩrĩkanĩro o na kĩmwe gĩake kĩa rũciũ gĩkaarema? Tũkũrora icigo ici. Akorinitho wa mbere 10 mũhari wa 13, Akorinitho wa kerĩ 1 kuuma mũhari wa 18 nginya wa 20. Nĩ tũthome Akorinitho wa mbere 10 mũhari wa 13. Riugaga atĩrĩrĩ, Mũtirĩ mwagerio na magerio mangĩ tiga o marĩa makoraga andũ. Nake Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndangĩtĩkĩra mũgerio na magerio marĩa mũtangĩhota gwĩtiiria. No rĩrĩa mũkũgerio-rĩ, nĩ arĩmuonagĩrĩria njĩra ya kũũrĩra, nĩguo mũhotage gwĩtiiria magerio macio. Rĩu nĩ tũthome Akorinitho wa kerĩ 1 kuuma mũhari wa 18 nginya wa 20. Riugaga atĩrĩrĩ, No ti-itherũ o ta ũrĩa Ngai arĩ mwĩhokeku-rĩ, ndũmĩrĩri iitũ kũrĩ inyuĩ ti Ĩĩ na rĩngĩ Aca. Nĩ gũkorũo Mũrũ wa Ngai Jesu Kristo ũrĩa mwahunjĩirio ũhoro wake nĩ niĩ na Sila na Timotheo, ũhoro wake ndwarĩ wa kuuga Ĩĩ, ũgacoka ũkoiga Aca, no thĩinĩ wake gũtũũraga o Ĩĩ. Nĩ gũkorũo ciĩranĩro cia Ngai, o na cingĩhĩte atĩa-rĩ, ciothe nĩ Ĩĩ thĩinĩ wa Kristo. Na nĩ ũndũ ũcio thĩinĩ wake ithuĩ tũkoigaga Ameni, nĩ getha Ngai agoocagwo. Ĩno nĩ lesson ya 12, mũthenya wa Njumatatũ, mweri wa 12 kana Dicemba tarĩki 15, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Njumatatũ ĩno nĩ, Rũũri rwa kũrũmbũiya. Rũũri rwa kũrũmbũiya. Marigĩrĩrio ma riri ma gĩcunjĩ gĩkĩ gĩothe kĩa Joshua 21 kuuma mũhari wa 43 nginya wa 45 nĩ makuuaga thĩinĩ wamo ũndũ ũrĩa ũhingĩtio wa wathĩki. Uumithio to kĩndũ gĩa kuoywo na itherũ, nĩ ũnyitithanagio hĩndĩ ciothe na gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Kwoguo kũgayanio gwa bũrũri hamwe na gũkorũo kĩrĩ kĩheo kĩa wĩhokeku wa Ngai kũrĩ Isiraeli ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Nehemia 9 mũhari wa 8, nĩ gĩthondekaga mweke wa gũkũra kwa rũciũ gũtarĩ mĩhaka kũringana na muonere wa Isiraeli. Hihi Isiraeli nĩ mekũhota kũgitĩra kĩrĩa gĩkinyanĩrie? Tũgũthoma Joshua 23 kuuma mũhari wa mbere nginya wetano, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ mahinda marĩkũ manene ma bata ma kĩambĩrĩria kĩa Joshua? Nĩ tũthome Joshua 23 kuuma mũhari wa mbere nginya wetano. Riugaga atĩrĩrĩ, Thutha wa ihinda inene gũthira na Jehova agĩkorũo aheete andũ a Isiraeli ũhurũko kuuma kũrĩ thũ ciao ciothe iria ciamathiũrũrũkĩirie, na Joshua agĩkorũo arĩ mũkũrũ mũno na akaingĩhia mĩaka-rĩ, agĩĩta andũ a Isiraeli othe na athuri ao na atongoria, na atuithania a maciira na anene akĩmeera atĩrĩ, Rĩu niĩ ndĩ mũkũrũ na ngaingĩhia mĩaka. Inyuĩ ene nĩmwĩoneire maũndũ marĩa mothe Jehova Ngai wanyu ekĩte ndũrĩrĩ ici ciothe nĩ ũndũ wanyu, nĩgũkorwo nĩ Jehova Ngai wanyu wamũrũĩrĩire. Ririkanai ũrĩa ndamũgaĩire ndũrĩrĩ iria ciatigarĩte ituĩke igai rĩa mĩhĩrĩga yanyu, hamwe na mabũrũri ma ndũrĩrĩ iria niĩ mwene ndatooririe, kuuma Rũũĩ rwa Jorodani o nginya iria rĩrĩa inene rĩa mwena wa ithũĩro. Jehova Ngai wanyu we mwene nĩagacingata imweherere. Nĩagacieheria mbere yanyu, na inyuĩ nĩmũkegwatĩra bũrũri wao ũtuĩke wanyu o ta ũrĩa Jehova Ngai wanyu aamwĩrire. Mĩario ya Joshua yumaga kũrĩ mwaria mũkũrũ, ũndũ ũrĩa ũcokeretwo maita merĩ, akĩarĩria athikĩrĩria arĩa maarĩ mathiĩ na mbere na wĩra ũrĩa mehokeirũo nĩ Ngai. Nĩ ataaragĩria ũrĩa ũhootani wa bũrũri ũcio ũngĩahotekekire. Mwathani nĩamarũĩrĩire. Onakorũo nĩ ũndũ wa kwaga wĩhokeku na wĩtĩkio Aisiraeli no nginya mangĩakuruhanirio na mbaara thutha wa Thama-rĩ, ti kũgerera ũhoti wao wa mbaara, no nĩ kũgerera ũteithio wa Ngai maahotire kwĩgwatĩra bũrũri ũcio. Ngai nĩ aaheete Aisiraeli ũhurũko kuuma kũrĩ thũ ciao, no no kwarĩ na ndũrĩrĩ ciabatiĩ kweherio. Ũhootani ti ũũma wahingĩtio na ũtangĩagarũrirũo wa Isiraeli, no nĩ ũndũ ũngĩahotekekire wakoragwo ho hĩndĩ ciothe kũgerera kwĩyegemania hingo ciothe na wĩhokeku ũteithio wa Ngai ũrĩa wakoragwo ho. Mũthikĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ mahanaine gatagatĩ ka ũrĩa Aisiraeli maahootire Kaanani rungu rwa ũtongoria wa Joshua na ũrĩa Akristiano ũmũthĩ mangĩtũũra ũtũũro wa ũhootani wa kĩĩroho? Tũgũthoma icigo ici, Joshua 23 mũhari wa 10, Akolosai 2 mũhari wa 15, Akorinitho wa kerĩ 10 kuuma mũhari wa 3 nginya wa 5, na Aefeso 6 kuuma mũhari wa 11 nginya wa 18. Tũkwambĩrĩria na Joshua 23 mũhari wa 10, ugaga atĩrĩrĩ, Mũndũ ũmwe wanyu atooragia andũ ngiri, nĩ ũndũ Jehova Ngai wanyu nĩwe ũmũrũagĩrĩra o ta ũrĩa eranĩire. Rĩu nĩ tũthome Akolosai 2 mũhari wa 15, ugaga atĩrĩrĩ, Thutha wa gũtooria mahinya na monene macio-rĩ, nĩamonanirie mbere ya mũingĩ, akĩrũũhagia nĩ ũndũ wa ũrĩa aamatooretie mũtharaba-inĩ. Nĩ tũthome Akorinitho wa kerĩ 10 kuuma mũhari wa 3 nginya wa 5. Riugaga atĩrĩrĩ, Nĩ gũkorũo o na gũtuĩka tũtũũraga thĩ ĩno tũtirũaga mbaara ta ũrĩa andũ a thĩ marũaga. Matharaita marĩa tũrũaga namo ti ma thĩ ĩno, no nĩ marĩa marĩ na hinya wa Ngai wa kũmomora ciĩgitĩro cia hinya. Nĩ tũmomoraga ngarari na ũndũ o wothe wa mwĩtũũgĩrio wa ngoro ũrĩa ũngĩgirĩrĩria ũhoro wa kũmenya Ngai, na tũgataha meciria o mothe nĩguo matuĩke mĩgwate ya gwathĩkagĩra Kristo. Rĩu nĩ tũthome Aefeso 6 kuma mũhari wa 11 nginya wa 18, no haha tũkwamba gũkinyia wa 15. Riugaga atĩrĩrĩ, Mwĩyohei indo ciothe cia Ngai cia mbaara nĩguo mũhote gwĩtiiria mawara ma mũcukani. Nĩ gũkorũo kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa marĩ na mwĩrĩ na thakame, no tũgianaga na athani, na mothamaki na mahinya ma gũkũ thĩ ĩno ĩrĩ nduma, o na mbũtũ cia maroho moru marĩ kũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio mwĩyohei indo ciothe cia Ngai cia mbaara, nĩguo mũkaahota gwĩtiiria mũthenya ũrĩa mũũru wakinya, na mwarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe no mwĩhande. Nĩ ũndũ ũcio mwĩhandei wega, mwĩhotorete mũcibi wa ũhoro ũrĩa wa ma njohero, na mwĩohete gako ga kũgitĩra gĩthũri karĩa ka ũthingu, namo magũrũ manyu mũmahaarĩrie gũthiĩ kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Aefeso 6, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 16 tũrĩkĩrĩrie na wa 18. Riugaga atĩrĩrĩ, Hamwe na indo icio ciothe oyai ngo ya wĩtĩkio ĩrĩa mũrĩhotaga kũhoria nayo mĩguĩ yothe ĩrĩa yakanaga mwaki ya ũrĩa mũũru. Ningĩ ĩkĩrai ngũbia ya kĩgera ya ũhonokio, na mwĩohe rũhiũ rwa njora rwa Roho, naruo nĩruo kiugo kĩa Ngai. Na mũhoyage hĩndĩ ciothe na mahoya ma mĩthemba yothe mũgĩthaithanaga mũrĩ na Roho. Mwarĩkia gwĩka ũguo-rĩ, ikaragai mwĩhũgĩte na mũhoyagĩre andũ arĩa aamũre hĩndĩ ciothe. Ũhootani wa Aisiraeli ndũngĩanyitithanirio na hinya na mĩbango yao. Oro ũndũ ũmwe, ũhootani wa kĩĩroho wa wĩhia na magerio nĩ ciegwatĩirũo kũgerera igongona na iriũka rĩa Jesu Kristo, no andũ a Ngai ũmũthĩ no nginya meegemanie na indo cia kĩĩroho iria iheanagwo nĩ roho mũtheru nĩguo matũũre ũtũũro wĩ na uumithio. Mũthikĩrĩria, kuona tũrĩ na ciĩranĩro nyingĩ mũno iria irĩ mbere itũ-rĩ, nĩkĩ gũkoragwo arĩ ũhũthũ ũguo ithuĩ kwĩhia? Ĩno nĩ lesson ya 12, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 12 kana Dicemba tarĩki 16, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ mĩhaka ĩronekana wega. Mĩhaka ĩronekana wega. Akĩhũthĩra ciugo oro iria eerirũo kĩambĩrĩria-inĩ gĩa ibuku rĩrĩ thĩinĩ wa Joshua 1 mũhari wa 7 na mũhari wa 8, Joshua augaga atĩ wĩra ũrĩa warĩ mbere ya Aisiraeli ndwarĩ wa mbaara ya mbũtũ cia ita. Warĩ wa kĩĩroho. Warĩ wa gwathĩkĩra wendi wa Ngai ũrĩa waguũranĩirio thĩinĩ wa Watho wa Musa. Mũthikĩrĩria, ũreciria nĩkĩ Joshua arĩ na woni mũrũmu ũguo wĩgiĩ ũrĩa Aisiraeli maikaranagia na ndũrĩrĩ iria ciamathiũrũrũkĩirie? Tũgũthoma Joshua 23 kuuma mũhari wa 6 nginya wa 8, na mũhari wa 12 na mũhari wa 13. Nĩ tũthome Joshua 23 na tũkwambĩrĩria kuuma mũhari wa 6 nginya wa 8. Riugaga atĩrĩrĩ, Gĩai na hinya mũno, mũrũmie na mwathĩkagĩre watho wothe ũrĩa wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa watho wa Musa, mũtekũgarũrũka na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho. Mũtikanagwatanĩre na ndũrĩrĩ ici itigaire thĩinĩ wanyu. Mũtikanagwete marĩĩtwa ma ngai ciacio kana mwĩhĩte nacio. Mũtikanacitungatĩre kana mũcinamĩrĩre. No inyuĩ no nginya mũrũmie kwĩgwatania na Jehova Ngai wanyu o ta ũrĩa mũkoretwo mũgĩka nginya ũmũthĩ. Rĩu nĩ tũthome kuuma mũhari wa 12 nginya wa 13. Riugaga atĩrĩrĩ, No rĩrĩ, mũngĩgarũrũka na mũnyitanagĩre na matigari ma ndũrĩrĩ ici itigaire thĩinĩ wanyu, na mũhikanie nacio na mũgwatanĩre nacio, hĩndĩ ĩyo na inyuĩ mũmenye wega atĩ Jehova Ngai wanyu ndagacoka kũingata ndũrĩrĩ icio ciehere mbere yanyu. No rĩrĩ, igaatuĩka cia kũmũheenereria o na ituĩke ta mĩtego ya kũmũgwatia, na ituĩke iboko cia kũmũhũũra, na mĩigua ya kũmũtũra maitho, nginya mũthire bũrũri-inĩ ũyũ mwega ũrĩa Jehova Ngai wanyu amũheete. Ũgwati ũrĩa wang'etheire Isiraeli ndwarĩ wa ũthũ na ndũrĩrĩ iria ciatigarĩte, warĩ ũgwati wa ũrata nacio. Matharaita macio matiarĩ thĩna kũrĩ Isiraeli. Ĩndĩ maũndũ marĩa cietĩkĩtie na mĩtugo ĩrĩa cianyitĩtie kana ĩrĩa yarĩ mĩũru nĩ ĩngĩarĩ na ũgwati gũkĩra mbũtũ o yothe ya ita. Joshua nĩ eerire atongoria ũndũ ũrĩa wa bata wa atĩ mbaara ĩrĩa makuruhanĩtio nayo yarĩ mbere na mũthia-inĩ ya kĩĩroho. Kwoguo Isiraeli yarĩ ĩige ngumo yayo ya mwanya. Kũgirio gwa kũgweta rĩĩtwa rĩa ngai ĩngĩ, kwĩhĩta nayo na kũmĩtungatĩra kana kũmĩinamĩrĩra, kwarĩ igũrũ wa kũhoya ngai cia mĩhianano. Thĩinĩ wa Near East ya tene rĩĩtwa rĩa Ngai rĩarũgamĩrĩire gũkorũo ho kwa ngai ĩyo na hinya wayo. Gwĩta kana kũgweta marĩĩtwa ma ngai ng'eni ngeithi-inĩ kana thũgũrĩ-inĩ cia o mũthenya kuonanagia gũtũũgĩria hinya wacio na nĩ gwacũngagĩrĩria Aisiraeli kũmaatha hinya wacio hĩndĩ ĩrĩa marabatara. Tũkũringithania ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Atiirĩrĩri Bũrũri igĩrĩ, kuma mũhari wa mbere nginya wa ĩtatũ, na kuma mũhari wa 11 nginya wa 13. Nĩ tũthome kuma mũhari wa mbere nginya wa ĩtatũ. Riugaga atĩrĩrĩ, Na rĩrĩ, mũraika wa Jehova nĩambatire agĩkinya Bokimu oimĩte Giligali, akiuga atĩrĩ, Niĩ nĩ niĩ ndamwambatirie ngĩmũruta bũrũri wa Misiri, na ngĩmũtongoria nginya bũrũri-inĩ ũrĩa nderĩire maithe manyu na mwĩhĩtwa atĩ nĩngamahe. Ngiuga atĩrĩ, 'Niĩ ndirĩ hĩndĩ ngaathũkia kĩrĩkanĩro giitũ na inyuĩ, na inyuĩ mũtikanagĩe na kĩrĩkanĩro na andũ a bũrũri ũyũ, no nĩmũkoinanga igongona ciao. No inyuĩ mũtinjathĩkĩire. Mwĩkĩte ũguo nĩkĩ? Nĩ ũndũ ũcio ndamwĩra atĩrĩ, Ndikũmaingata mamweherere, no megũtuĩka ta mĩigua ĩmũthecage mĩena, nacio ngai ciao ituĩke mũtego harĩ inyuĩ. Rĩu nĩ tũthome Atiirĩrĩri Bũrũri igĩrĩ kuuma mũhari wa 11 nginya wa 13. Riugaga atĩrĩrĩ, Ningĩ andũ a Isiraeli magĩka maũndũ moru maitho-inĩ ma Jehova na magĩtungatĩra ngai cia Baali. Nao magĩtirika Jehova Ngai wa maithe mao ũrĩa wamarutĩte bũrũri wa Misiri. Nao makĩrũmĩrĩra na makĩhoya ngai cia mĩthemba mĩingĩ cia andũ arĩa maamarigicĩirie, magĩtũma Jehova arakare tondũ nĩ maatirikĩte Jehova, magatungatagĩra Baali na Maashitarothu. Mũthikĩrĩria, ũgwati wa kũhikania na ndũrĩrĩ iria ciatigarĩte Kaanani nĩ kweheririe ũtheru wa Isiraeli. Itanya rĩa mũkaana wa Joshua rĩtiarĩ kũrehe ũtheru wa andũ a ngothi ya rangi ũmwe kana a rũrĩrĩ rũmwe, no rĩarĩ gwĩthema na ũhoi wa ngai cia mĩhianano, kũrĩa kũngĩacũngĩrĩirie gũthũkio gwa kĩĩroho kwa Isiraeli. Ũhoro wa Suleimani nĩ mũhiano wa maumĩrĩra ma kĩĩroho ma ihooru ma kũhikania na ndũrĩrĩ, na no ũũthome thĩinĩ wa Athamaki wa Mbere ithatũ mũhari wa mbere, na Athamaki wa Mbere 11 kuuma mũhari wa mbere nginya wa ĩnana. Thĩinĩ wa Kĩrĩkanĩro Kĩerũ, Akristiano nĩ makanagio matekũhithwo igũrũ rĩa kũmaatha ndũgũ cia kĩhiko na arĩa matarĩ etĩkia, ibuku-inĩ rĩa Akorinitho wa Kerĩ ithathatũ mũhari wa 14. O na akorũo harĩ ũhoro wa ihiko iria ciarĩ kuo hĩndĩ ĩyo Paulo ndaamataarire matigane na endwa ao arĩa mataarĩ etĩkia, no nĩ aameeraga matũũre ũtũũro mwega wa Ũkristiano marĩ na mwĩhoko wa kũrehe endwa ao kũrĩ Mwathani, thĩinĩ wa Akorinitho wa Mbere mũgwanja kuuma mũhari wa 12 nginya wa 16. Mĩkaana ya Joshua ya ngwatanĩro ciarĩ na ũgwati nĩ warehire kĩũria kĩa ngwatanĩro ya Akristiano na thĩ. Tũngĩhota atĩa kũmaatha ngwatanĩro ĩrĩ na ũigananu na andũ arĩa matũrigicĩirie? Ĩno nĩ lesson ya 12, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 12 kana Dicemba tarĩki 17, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ, Marakara ma Mwathani. Marakara ma Mwathani. Twagĩrĩirũo nĩ gũtaũra ũtaarĩria wa marakara ma Ngai atĩa na kĩhooto gĩa kũrũnga thĩinĩ wa Joshua 23 mũhari wa 15 na mũhari wa 16 na kũngĩ thĩinĩ wa Maandĩko Matheru? Tũkũrora o na icigo ici, Ndari 11 mũhari wa 33, Maũndũ ma Matukũ ma Tene wa Kerĩ gĩcigo kĩa 36 mũhari wa 16, Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 10 na mũhari wa 19, na Kũguũrĩrio 15 mũhari wa mbere. Tũkwambĩrĩria na Joshua 23 kuuma mũhari wa 15 nginya wa 16. Riugaga atĩrĩrĩ, No rĩrĩ, o ta ũrĩa ciĩranĩro ciothe njega iria Ngai eranĩire ihingĩte-rĩ, ũguo noguo Jehova akaamũrehithĩria ũũru ũrĩa wothe oigĩte nĩakamũrehere, o nginya amũniine mwehere bũrũri-inĩ ũyũ mwega amũheete. Mũngĩthũkia kĩrĩkanĩro kĩa Jehova Ngai wanyu kĩrĩa aamwathire mũrũmagĩrĩre, na mũcoke gũtungatagĩra ngai ingĩ na mũgacinamĩrĩra-rĩ, marakara ma Jehova nĩmakamũrĩrĩmbũkĩra, na inyuĩ nĩmũgakua narua mũthire bũrũri ũyũ mwega amũheete. Rĩu nĩ tũthome Ndari 11 mũhari wa 33. Riugaga atĩrĩrĩ, ingĩruta nyama cia kũhe andũ aya othe kũ? Marandĩrĩra makiugaga atĩrĩ, tũhe nyama tũrĩe. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma haha nĩ Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 10 na mũhari wa 19. Mũhari wa 10 ugaga atĩrĩrĩ, o nake nĩakanyua ndibei ĩyo ya marakara ma Ngai, ĩrĩa ĩitĩrĩirwo gĩkombe kĩa mang'ũrĩ make ĩtatukanĩtio na kĩndũ. Nake nĩakanyarirwo na mwaki wa ũbiriti mbere ya araika arĩa atheru na mbere ya Gatũrũme. Naguo mũhari wa 19 ũkauga atĩrĩ, nake mũraika ũcio akĩhiũrĩria rũhiũ rwake thĩ, agĩcokereria thabibũ ciayo, na agĩcoka agĩcikia kĩhihĩro-inĩ kĩrĩa kĩnene kĩa mang'ũrĩ ma Ngai. Nĩ tũthome ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, gĩcigo kĩa 36, mũhari wa 16, ugaga atĩrĩrĩ, no makĩnyũrũria andũ acio maatũmĩtwo nĩ Ngai, makĩmenereria ciugo ciake na makĩnyarara anabii ake, o nginya marakara ma Jehova makĩarahũkĩra andũ ake na gũkĩaga kĩhonia. Narĩo ibuku rĩa Kũguũrĩrio 15 tũgũthoma mũhari wa mbere, ugaga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩona ũrirũ ũngĩ mũnene na wa kũgegania kũu igũrũ. Ndonire araika 7 makuĩte mĩthiro 7 ya mũthia. Mĩthiro ĩyo nĩyo yarĩ ya kũrĩkĩrĩria mang'ũrĩ ma Ngai. Mũthikĩrĩria, Isiraeli nĩmonete marakara ma Mwathani hĩndĩ ya rũgendo rwa werũ-inĩ, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ndari 11 mũhari wa 33 na Ndari 12 mũhari wa 9, hamwe na bũrũri wa kĩĩranĩro, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua 7 mũhari wa 1, na nĩ moĩ wega maumĩrĩra ma kũrehe marakara ma Jehova nĩ kuuna mawatho ma kĩrĩkanĩro. Mĩhari ĩno ĩrũgamĩrĩire gatũrũ ka ũritũ wa mĩario ya Joshua. Nĩ ũhoro wa kũmakania kũigua atĩ Mwathani nĩekũniina Isiraeli, amu kiugo gĩkĩ kĩahũthĩrĩtwo hau kabere kuuga kũninwo kwa Akaanani. O ta ũrĩa nama ciĩranĩro cia Mwathani ikoretwo ikĩhingio na wĩhokeku igũrũ wa kĩrathimo kĩa Isiraeli, irumi cia kĩrĩkanĩro, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Alawii 26 na gũcokerithia Maathani 28, o nacio no ikahingio Aisiraeli mangĩrega kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro. Ĩkĩringithania na kũingatwo na kũninwo kwa Akaanani, mĩhari ĩno nĩ yonanagia o rĩngĩ atĩ Jehova nĩwe mũcirithania mũnene wa thĩ yothe. Nĩ arũaga mbaara na wĩhia o harĩa hothe ũngĩkorũo ũrĩ. Isiraeli ndĩatheretio na ndĩagĩaga moguni ma mwanya kũgerera mbaara theru makĩria ya ndũrĩrĩ icio ingĩ, iria thutha ũcio ciatuĩkire njĩra ya Mwathani ya gũtuĩra rũrĩrĩ rwake rwamũre ciira. Isiraeli maarĩ na hinya wa gũthuura gũtua riri wa hau kabere mũthingi wa kũng'ethanĩra na rũciũ rwao. Ũkĩrorwo riita rĩa mbere ũrutani wa Bibilia wonekaga ta ũtangĩingĩrana na ũma wa atĩ Ngai nĩ wendo, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 3 mũhari wa 16 na Johana wa mbere 4 mũhari wa 8. Ĩndĩ nĩ marakara-inĩ ma Ngai mathomo ma Bibilia ma wendo wa Ngai monekaga wega makĩria. Kĩambĩrĩria-inĩ, Bibilia yonanagia Ngai arĩ wendo, wetereri, ũkirĩrĩria, na ehaarĩirie kuohanĩra, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 34 mũhari wa 6 na Mika 7 mũhari wa 18. Ĩndĩ thĩinĩ wa thĩ yakuruhanĩtio na wĩhia, marakara ma Mwathani nĩ muonere wa ũtheru na ũthingu wake rĩrĩa ang'ethanĩra na wĩhia na ũũru. Marakara make matikoragwo marĩ maũigui ma kwĩrĩhĩria matarĩ kĩhaarĩro. Kĩrĩkanĩro Kĩerũ kĩrutanaga atĩ Kristo nĩ aatuĩkire mwĩhia nĩ ũndũ witũ, thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 5 mũhari wa 21, na kũgerera gĩkuũ gĩake nĩ tũcokereire Ngai, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Aroma 5 mũhari wa 10. Ũrĩa wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanacemania na marakara ma Mwathani, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 3 mũhari wa 36, Aefeso 2 mũhari wa 3, na Athesalonike wa mbere 1 mũhari wa 10. Ũhoro wa marakara ma Ngai wonanagia Ngai arĩ mũcirithania mũthingu wa thĩ yothe ũrĩa ũrũmagĩrĩra kĩhooto. Tũgũthoma ũhoro ũcio icigo-inĩ ici. Thaburi 7 mũhari wa 12 ugaga atĩrĩrĩ, Mũndũ angĩaga kũgarũrũka, nĩekũmũnoorera rũhiũ rwake rwa njora, Ũta wake nĩaũtungĩte na akaũgeeta. Na rĩu tũthome Thaburi 50 mũhari wa 6 ugaga atĩrĩrĩ, narĩo igũrũ rĩanagĩrĩra ũthingu wake, nĩ gũkorwo Ngai we mwene nĩwe mũtuanĩri ciira. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ Timotheo wa kerĩ 4 mũhari wa 8 ugaga atĩrĩrĩ, rĩu nĩnjigĩirwo thũmbĩ ĩrĩa ya ũthingu, ĩrĩa Mwathani ũrĩa ũtuaga ciira na kĩhooto akaahe mũthenya ũcio. Na to niĩ nyiki akaahe, no ningĩ nĩ andũ othe arĩa makoretwo merirĩirie kũguũranĩrio gwake. Ĩno nĩ lesson ya 12, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 12 kana Dicemba tarĩki 18, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ Wĩnyitĩrĩre Ngai. Wĩnyitĩrĩre Ngai. Ũrĩa tu Aisiraeli mangĩhota gwĩthema magerio ma kũhoya ngai cia mĩhianano na marakara ma Ngai, ti na gũtindaga makĩririkana marĩa matagĩrĩirũo gwĩka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, no nĩ na kũrũmia mwĩhĩtwa kaingĩ wa Mwathani. Kiugo oro gĩkĩ kũrũmĩrĩra Mwathani, na no ũrore ibuku-inĩ rĩa Gũcokerithia Maathani 4 mũhari wa 4, no kĩhũthĩrĩtwo gũtaarĩria kĩrĩkanĩro gĩa kĩhiko kĩrĩa gĩatanyĩtwo gĩkorũo kĩrĩ gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 2 mũhari wa 24, kana kwĩheana kwa Ruthu kũrĩ Naomi thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthu 1 mũhari wa 14. Nĩ harĩ bata kuona atĩ kũringana na ũthuthuria wa Joshua, wĩhokeku ta ũcio nĩ ũkoragwo na Isiraeli ta bũrũri nginyagia ũmũthĩ. Kwa mũtino ũndũ ũyũ ndũkoragwo ũrĩ wa ma kũrĩ mahinda ma thutha ũcio na historĩ ya Isiraeli, o ta ũrĩa ibuku rĩa Atiirĩrĩri Bũrũri rĩonanagia thĩinĩ wa icigo ici. Atiirĩrĩri Bũrũri 2 mũhari wa 2, mũhari wa 7 na mũhari wa 11, Atiirĩrĩri Bũrũri 3 mũhari wa 7 na mũhari wa 12, na Atiirĩrĩri Bũrũri 4 mũhari wa 1, na mangĩ. Mũthikĩrĩria, Joshua nĩ ataaraga Isiraeli mende Mwathani Ngai wao thĩinĩ wa Joshua 23 mũhari wa 11, na no ũringithanie na Gũcokerithia Maathani 6 mũhari wa 5. Wendo ndũngĩthing'ĩrĩrio. Gwathiĩ ũguo nĩ ũtigaga gũkorũo ũrĩ wa bata. Ĩndĩ nĩ na njĩra ĩrĩkũ tũngĩenda ũrĩa twathĩtwo? Nĩ tũthome Joshua 23 mũhari wa 11. Ugaga atĩrĩrĩ, Nĩ ũndũ ũcio mwĩmenyererei mũno nĩguo mwendage Jehova Ngai wanyu. Narĩo ibuku rĩa Gũcokerithia Maathani 6 mũhari wa 5 ũkauga atĩrĩ, Endaga Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na hinya waku wothe. Nĩguo Isiraeli mathiĩ na mbere gũkenera kĩrĩkanĩro, no nginya mangĩaikarire marĩ ehokeku kũrĩ Ngai. Ibuku rĩa Ahibirania nĩ rĩtĩtĩrithagia ũũ, Mwĩmenyererei nĩ ũndũ wa mĩoyo yanyu ene. Kiugo ahaba, kĩrĩa gĩtaũragwo ta wendo, no gĩtaarĩrie maũndũ maingĩ ma ngwatanĩro cia andũ ta ũrata, ngomanio, wendo wa mũciari wa mũtumia, wendo wa endwa, na wĩhokeku kũrĩ Ngai. Tũngĩtaũkĩrũo wendo wa Ngai ta kwĩheana na wĩhokeku kũrĩ we-rĩ, no tũũrũmie tũtegũthũkia ũũma waguo. Tũkũringithania ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 13 mũhari wa 34 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, Ngũmũhe rĩathani rĩerũ, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ. O ta ũrĩa ndĩmwendete, o na inyuĩ no nginya mwendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngai hĩndĩ ciothe nĩ atanyaga atĩ gwathĩkĩra maathani make gũkuumana na ngwatanĩro ya mũndũ kĩũmbe nake, kũringana na ũrĩa amwĩkĩire na tha ciake nyingĩ na wendo wake mũnene. Ibuku rĩa Thama 19 mũhari wa 4 ugaga atĩrĩrĩ, Nĩ niĩ ndamũrehire kũrĩ niĩ mwene. Narĩo ibuku rĩa Gũcokerithia Maathani 6 mũhari wa 5 rĩu twathoma, no rĩarĩtie ũhoro ũyũ, na tũkũriringithania na Mathayo 22 mũhari wa 37 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, Endaga Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe. Rĩathani rĩa kwenda Ngai no rĩonanagia ũrĩa wendo ũrĩa ũkoragwo ũiganaine na wĩna ũngai ũtariĩ. Ngai nĩ eriragĩria kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ya hakuhĩ na ya mũndũ kĩũmbe na mũndũ wothe ũrĩa ũcokagia wendo wake. Kwoguo wendo wake wa andũ othe ũkoragwo ũrĩ mũbango ũrĩa wonanagio nĩ wendo witũ na kwĩyendera. Mũthikĩrĩria, Jesu nĩ aaheanire rĩathani rĩerũ kũrĩ arutwo ake. Nĩ na njĩra ĩrĩkũ rĩathani rĩrĩ rĩarĩ rĩerũ na oho rĩarĩ rĩkũrũ? Tũgũthoma Johana 13 mũhari wa 34, Johana 15 mũhari wa 17, na Johana wa mbere 3 mũhari wa 11, na tũringithanie na Alawii 19 mũhari wa 18. Johana 13 mũhari wa 34 ũkauga atĩrĩ, ngũmũhe rĩathani rĩerũ, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ. O ta ũrĩa ndĩmwendete, o na inyuĩ no nginya mwendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Narĩo ibuku rĩa Johana 15 mũhari wa 17 ũkauga atĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩakwa, endanagai. Rĩu nĩ tũthome Johana wa mbere 3 mũhari wa 11. Ugaga atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa mwaiguire kuuma o kĩambĩrĩria, no nginya twendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nakĩo gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ Alawii 19 mũhari wa 18. Ugaga atĩrĩrĩ, ndũkanerĩhĩrie kana ũtume mũndũ wanyu ũthũ, no endaga mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete wee mwene. Niĩ nĩ niĩ Jehova. Ĩno nĩ lesson ya 12, mũthenya wa Jumaa, mweri wa 12 kana Dicemba tarĩki 19, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Shaitani nĩ ahenagia aingĩ na theory ya atĩ wendo wa Ngai harĩ andũ ake nĩ mũnene ũũ atĩ nĩ etĩkagĩria wĩhia thĩinĩ wao. Augaga atĩ onakorwo mĩkana ya kiugo kĩa Ngai ĩkoragwo na muoroto mũno thirikari-inĩ yake ya ũhoro wa mĩthiĩre, ndĩhingagio. No maũndũ-inĩ mothe aneka na ciũmbe ciake, Ngai atũũraga aigĩte mawatho ma ũthingu na kuonania ũũma wĩgiĩ mũhianĩre wa wĩhia, na kuonania atĩ maumĩrĩra ma ma maguo nĩ mĩtangĩko na gĩkuũ. Kuoherwo mehia hatarĩ ũigĩrĩrĩki gũtirĩ gwakorwo kuo na gũtikanakorwo kuo. Wohanĩri ta ũyũ no wonanie kwagararwo kwa mawatho ma ũthingu marĩa nĩmo mũthingi wa thirikari ya Ngai. No ũiyũrie thĩ yothe na kĩagago. Ngai nĩonanĩtie maumĩrĩra ma wĩhia, na angĩkorwo mĩkana ĩno ndĩkoragwo ĩrĩ ya ma-rĩ, tũngĩmenya na ma atĩa atĩ ona ciĩranĩro nĩ ikũhingio? Kĩu gĩtagwo ũteithio kĩeheragia kĩhooto ti ũteithio nĩ wonje. Ngai nĩ mũheani ũtũũro. Kuuma oro kĩambĩrĩria mawatho make nĩ mamurĩirwo ũtũũro. No wĩhia nĩ wathũkirie mũbango ũrĩa Ngai athondekete, na waganu ũkĩrũmĩrĩra. Wĩhia wĩkuo mĩtangĩko na gĩkuũ itingĩthemeka. Nĩ tondũ tu mũhonokia oire kĩrumi kĩa wĩhia ithenya-inĩ ritũ mũndũ agĩaga mwĩhoko wa kũũrĩra we mwene maumĩrĩra maguo moru. Ũhoro ũyũ wothe wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩa Patriarchs and Prophets, karatathi ka 522. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Rora rĩngĩ ũira wa wĩhokeku wa Ngai ũtũũro-inĩ waku. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩonania? Oho-rĩ, wĩkaga atĩa rĩrĩa maũndũ maga gũthiĩ ũrĩa ũrerĩgĩrĩra kana ũhoete, kana rĩrĩa ciĩranĩro ciahingio ikirĩte? Kĩũria kĩa igĩrĩ. Arĩrĩriai igũrũ rĩa ũrutani wa Bibilia wĩgiĩ marakara ma Ngai. Ũngĩonania marakara ma Mwathani atĩa ta gĩcunjĩ kĩa Injiri? Kĩũria gĩa ithatũ. Nĩ mawatho marĩkũ ũngĩruta kuuma lesson ya kiumia gĩkĩ megiĩ kũnyitanĩra na arĩa matarĩ etĩkia? Tũngĩiganania gũkorwo na mĩhaka ĩronekana wega igũrũ rĩa mawatho na mĩtugo itũ atĩa rĩrĩa tũraingĩrana na andũ nĩguo tũmatungatĩre na tũmarũmbũiye? Kĩũria kĩa inya. Nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ ĩmwe ĩkũgiragĩrĩria kwĩnyitĩrĩra Mwathani na ngoro yaku yothe? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage thayũ. Ciũria cia ndereti. Mũthikĩrĩria, lesson itũ ya 12 yathirĩra hau. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya mũthia thĩinĩ wa kuota ĩno ĩrĩa tũkoretwo tũkĩruta ũhoro wĩgiĩ morutani ma wĩtĩkio kuma kũrĩ Joshua, ĩrĩa tũkoretwo tũgĩthoma October, November na December mwaka ũyũ wa 2025. Lesson ya 13 kĩongo kĩayo nĩ thurai ũmũthĩ. Thurai ũmũthĩ. Ĩyo nĩ lesson ya tũkũhinga nayo mwaka. Nĩ tũcokie ngatho. Ngai witũ we mũtũra muoyo, nĩ ngatho nĩ gũkorwo na ithuĩ kahinda gaka tũkorwo tũgĩthoma lesson ici, na nĩwe mũtwanina ya 12 tũgĩthiĩ kũhinga mwaka na lesson ya 13 tũingĩre lesson-inĩ ĩngĩ. Tũrathime o mũndũ harĩa arĩ na ũmwĩke wega. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen.